Ona baiga batienda kuhikania wira wao kujonga mariki. Ara kigamba ta ndora ndiukande wathikiria hena githii kionuraga riri kionuraga nginduri. Kigamba na maria mari batere bari baba higa bathi ya metu makwa kundu rui no igwa futu futu Oria no ri jubeno ekibu giake ora gikai mucio thiaga atia uraigua atia uraigua atia futu Niciere tejite tore ngoma kara kurathia kwena ngoma rathirukani ungimenyere warage ucio arajongera mariki mukuyu aoka kurekeria kataradi ndogo yejite ndio mekiha gukuri Umete kinya gia girini tari ana. Umete mekiha kinya girini. Uraigua futu. Futu. Ai. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩto ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mweko wakwa nĩ tena mbako kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthi maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya Marigũ nĩ njokagia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku ũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũsubscribe na njĩra ya gũshare na njĩra ya gũcomment cokagia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo ũcio waku ũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtuonekanĩra mũthenya ũmũthĩ twĩna Chege JM ũhoro waku Chege ndĩ na kaũru no ariganĩrwo nĩ kuga nĩ Mũnjirũ ndũgĩtambũrũkie ithuĩ ũrĩa tũrĩ athuri na wĩtwo mbarĩtwo ba mũrango-inĩ twendaga gũgĩtambũrũkia Raiba ikadi ũngĩathire ũgeithie mũthuri ũkamwĩra wĩ mwega mwega nĩ nyũkwa Ugaga ithuĩ tũtiagĩraga tũtihikaga athuri nĩ kũhora mahoraga moragio nĩkĩo moragio wĩ mũhoro mũndũ kwagĩra rĩ nĩ mũndũ ũrahika na rĩu andũ nĩ mwega niĩ ndirakĩhika ithuĩ nĩ kũhora tũhoraga gĩtagwo Chege JM kana rĩngĩ ũkamwĩra atĩrĩrĩ ũkamwĩra mũthee wĩ mwega mũthee rĩ cũguo kana hena mũndũ wa gwitũ etagwo kwĩhĩrwo nendaga ithako ndũngĩathire atĩ ũmũgeithie mũthee ũranjĩta mũthee kĩ we nĩ ũkũruma ona cũkwe nĩ erega kũhũrĩrwo thimũ nĩ andũ aya mahũranagĩra makoranaga mbeca akahũrĩrwo thimũ akerwo atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ namba ya pini nĩ akoretwo erwo nĩ my cousin angĩkaigua mũndũ ũroria ciũria ta icio rĩ akamenya nĩ gũkonwo arakonwo rĩu akĩmwĩrire atĩrĩrĩ akĩmwĩria we nĩ ndĩraigua ta ũraria ta andũ arĩa ndĩrerirwo abungwa arĩa marahũranĩra thimũ marakonia nĩ cũcũ wanyu nake rĩu mũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũrakara akĩmwĩta maraya cũcũ nake rĩu cũcũ agĩkũrakara akĩmwĩta ngui ĩno akĩũragia cũcũ atĩrĩrĩ kana we ũkĩrumanire nanire ndakarire rĩu ndĩmwĩte ngui gĩtũgeithie ndĩramũgeithia mũno eroreri aitũ ha mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja gũkũ tugaga tũtikoima gũkũ nĩkuo na tũkaigua tũkenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ na tũkamwĩra karibu sana twĩ gũkũ tũcereire mũthuri mũrata witũ Simon Mwangi gwĩtwo Simon wa Terrain Africa gũkũ ena maũndũ mathaka no tũramũtatũka athiĩ akĩũmagi no aratuĩka mũthuri mũthuri ndendaga ithako nĩgetha rĩu ahorere atige kwagĩra augage ndĩ mũhoro matige kuoya kamwana aka kega athuri matiekaga maguta mwanake mwega athuri matiekaga maguta mabatie kũhunyũkani mũthuri ũngĩhaka maguta arehaka nĩkĩ ona gũtirĩ mũthuri wagagĩraga mũthuri nĩ kũhorera na kũhunyũka agakorwo maũndũ mega mamumĩte thutha amũrora ũkona we na maĩ nĩ ehaka maĩ akehura na tauro akarĩkia ũhoro no kamwĩra agathamaraga gwake akaugaga ũrĩa arenda na ũrĩa araigua aigua nĩ ekũrĩa matumbĩ akauga nĩ ekũrĩa matumbĩ onakorwo nĩ thaa kenda cia ũtukũ atumia agokĩra akauga matumbĩ
akigwa ne kumwegarurira na thaa 10 cia utuku ena rutha ru eta muthuri no riu anakeri anake ni mundu aigwata mwiri ukuhiuha agatinda merengeti ikiona mitugo eno tari miega ka bururi-ini atumia aria makorwo Afrika batire munyaka uria Amerika ndungirugira mundu uguo yekwira we guku ri guku ni undu wa unduire witu nitwitikiritio waigwa thaa 9 cia utuku ukegarura waigwa ni ukurugirwo nyama ukaruma kirio uraruma wakiwa muthenya ona muthenya yukaga utuku na nyama thaa 9 na akaige rugo nekahagirwo na gokiria ciana nena command iyo kinya ciana ciukire ndigetha cikerugirwo gia kuria ni no ariu ari anake aria moro na anake ariu ri mararira tumateru ri anake maracemania na iritu go mundu akanyingiraga tondu iritu nao ni magithomire maragia tuthungu excuse me what are you insinuating kwenda huko Ndiye tuthungu tu isuretigireke tago European paganism ucenji wa ruraya Sema tugeithie karibu sana bwana Saimo na turakwira ukageithania na hinya kana atia wecege niguo atia kugeithania kahora to ne oneka riu ni hindi athiete gututungiria gutuika muthuri ona ithu gwitu tutiaragi kahora atumia me gutwara ta muithikiri wa kuyu uguo raita cio haha no aria na hinya ni mugunda to tithero mucio ndodaga cio muci kubatara kwaria na hinya agithiria na hinya atumia maigwe ni undu wa reme kugutura mugunda Ithania we Saimo notige ithako riu ene ri ni mweri wa TV yangu ya Karanja haria hothe uri ni ndakugeithia wi guku bururi-ini wi nja bururi hamaritwa makwa njitagwo Simon Mwangi ngakurutithania wira na kambuni ya Terrain Africa na ngacokeria Ngai ngatho ni undu ni hetwo gati kamwe cege giti ni giti uhetwo turakugeithia kuma imwe kwa imwe kuma matu handu hetagwo Kanyonyo nikuo twina mugunda mweru uria tukire gucera uretwo Liberty Gardens Matu uria mwiroreri wi hau turakwenderia wagura kashi 350,000 wagura na installment ya mieri 3 tugakwenderia 380 wagura na installment ya mieri 6 tugakwenderia na 420,000 turawendia undu umwe na uria turendagia mugunda wa kuria Miami na tugacoka tukauga atiriri twina discount ni unjiria ni discount ni ta digiririo uguo kana njoko ni njoko na gikuo kiega twina njoko ya 10% gutigirwo kindu wagura mugunda na ithuĩ kashi ni twakuhe bonus ya 10% wagura plot nya kashi tugakuirigira o uria tuirigaga wega na tugagwikirira permanent gate riu guku turi twi mita 500 kuma njira ya Kanyonyo Ebroad Kanyonyo haha turi mita 500 mugunda witu tukairiga wega na chain link ni mukuonio ni muhuri wa mbica tugacoka tukekira permanent gate na tukauga guku turi kwina thitima na kwina mae Thank you. Na namba ya Simon Mwangi tukuraga guku tumeraga guku wenda kudirwa diru na CEO mwene waranirie nake direct avoid brokers avoid brokers ithu tuga CEO mwene we are going to remain genuine na tukaiga mundu wothe agire taitu na Simon erega kuhotana kiheo ni CEO ndahotania kiheo thiini wa dependable 50 dependable CEOs thiini wa bururi wa Kenya Chege ni ndakionete ukirehete TV-ini ni ndarehirwo muno ng'enda-ini na ngacokeria Ngai ngatho na ngauga atiriri ngugi kiheo kiu gitiari giakwa ndi wika ni kia unjuria arata kambuni ya Terrain Africa na memerekia aria mamemerekagia thiini wa kambuni ya Terrain Africa na aruti a wira tondu gutire muhotani uhotana niguo arageria gutuikia ho amemerekia amemerekagia guku riu ni urahonoka waki no menye ubere kana ria hota kana ti hota ria kuriha wakinya hau ndurakihonoka muno aya na kaiga ati ndarugamiriri na iwaguri mutangiari hamwe na mujihoke by the way kiheo kiu Chege ri kira laboratory kauga atiriri ni CEO uria mwitumi muno na uria ugaga ciugo na agacibuatirira 50 no ngandauga 10 aca anga gweta igana handu ni agweta kangari aca kinyona aca
agweta ki no ngagwetete ndarugo ari horo wa bururi wa Kenya Kenya na gitiraheagwo endia tu a migunda ni aria othe makoragwo marugamĩrĩire makambuni na ngauga atiriri mutwiroreri witũ atangira twihokete tutingiraheyo na no wega ukimere atiriri ati guku gwa Train Africa Saturday turaina igongona mundu wothe wanagura mugunda na Train Africa ira taitu uikare nayo kwena umahiro Saturday ni mundu wothe ni igire ona uyu wagura ni turakune taito hau ithuĩ tutithiaga project ingi na twacokera cege tutaheanite taito twaina igongona muthenya wa Saturday tugimathaithira ria igongona ria kumathaithira bodi no thiaga ithuĩ twandika consent itu ri Steve director wa company ya Train Africa no thiaga bodi nikio rarigwo maundu maitu ko taito heanago pa waruta mbeca twauga waruta deposit ri kwambagĩrĩria ku process taito cito immediately na deposit ne ngirigana rimwe ogora gweta meri acha no ngauga mana ndauga cigara hau ni ukuhonoka muno so tugacokirie ngatho all the customers na clients othe a Train Africa ni tondu wa gwitikira kurugama na Train Africa na gwitikira gutuma kambuni tuike ya kurikinya hau uguo tondu matuku maya andu ni marakonwo muno aikono nginya ni urakiona nginya ugikorwo nginya ni sister yaku brokers all over akuri andu marawanjira ndatumeire mami besha ndatumeire mami besha ni ukonwo ona thoguo ni ukoni besha ona ke thoguo ti nyukwa na nyukwa ti thoguo niguo gikuya akiugire uguo tiga gutua atiriri tondu mwitaino na mundu ri ati anga ni ukuigira tubeca wona ngiririkana me tukumana ku thutha muthe wakwa ngia ukombire beca ri no gagucokagiria kana mukuru ndukimenya icio ri broker ingi uthondekagirwo githweri ni ugakorwo kahora hena mundu urakagirwo nyumba ni sister yake arakorire kiberi ndanakora kindu aingirie kwa muci uguo akoretwo ore mundu athia na ukunja ya buri wathi na ukunja ya bururi ri ukihe ni ukwenda gwicenjia kwanyu niu aturite atumeire baba wa mbeca nigetha at least amwakire mwako is a true story tondu customer ucio riu ni agurite guku ahingurire kongeti uguo ona no kurigika aringikire ni akuringika ni kinyamo kire onire hau ni ugatahika matahika ukarigwo marauma naku ure wakora Kenya caria mundu mwihokeku andu ni maremirwo ni kwihokeka caria Saimo wa Train Africa mwarie wega andu hakwo kuga ati mundu ni wanyu anga you and your father anga ni your mom no thiku icio eno nginya tene riri nginya tene atumia matri manja yakiko na rutha ici maraima meukia hau kiuma niki hare tukinyete meukia hau kiuma niki we ore umonete atia njohi onete makinyua atia we ni onete tamme kungaruka na ihenya andu acio mundu ari kame chubeta na tomugwanja na rohia nyita rohia ugo ndarekia rohia yani andu othe ni maigananire riu andu athuri na atumia mena equal rights na niguo ubati uikorwo kia so ongo wi mutumia gura mugunda aikorwo wi muthuri gura mugunda wibange nigetha family yaku igaikara wega ukagwa Train Africa muturire waku ugakorwo ona thaa ici matuko ona ku approach mutumia atakire to ma approach gatene acha mathomire ukora excuse me I'm not of your caliber Mugatuko wecire kariba yugete ati aheta nitio na kabros kare ati kwera atiriri tutira hamwe we because riu ona ni mundu wejihia gwake mucii tondu andu ara ndiru nao ni andu angiri wikare horeire munjerega kuga atiri mutumia utari mutumia mwi haha utari wanditwo ni muthuri wina mutumia okira na iguru tuhoithie nigetha makinya iguru andu othe makiro atiri ugu agina makakiuga hindire gwatiri mutumia uri haha utari woyana na muthuri wene etikire agiukira tuhoithie uhunje twakihoithiri we mwene nake ni tori kwaga ona keri gucoroka
onake tothoni kae kuri angikiuma ku na hana atia mundu ucio ithuothe tugituraga uguo eni tukiuma haha kiri uguo eni ona mwiroreri akiri uguo akore ndaka karugano karia kaheanagwo kariri mwanake omwe ri agethi kurithia akimwira mutumia wake naimire nja ya kihiko athia amwira mutumia wake naimire nja ya kihiko akimwira mwanake mena maundu maingi muno ukuona muhuro uyu wa riua akimwira atiriri ni ri na atumia 5 haha na ndugathake ona maituguo noguo mahanaga akiuga tuguthi twethe ndagitari twathi twethe ndagitari oke mundu mugo na athinje ng'ondu niga ni athinja ng'ondu ri oige ang'ira we nawe wirwarithie biu amaituguo metwo hau mundu mugo oige mundu ungihota kuhe mundu nyama nigetha hone no ri taroima nja ya kihiko kuma hika nure kuriu we gwiciria gwathire atia no ngikimuhe ndaikare ndakwira mundu mugo akiuga atiriri riu atumia macokanira uyu akiambia kurwara akirwa atiriri mundu utari wa maroranirie uguo makina mathi makoragia nginya wa rimwe wa ndwi kataringireire kuringirira aya kaiga akaga mundu mugo akoiga atiri nginya wa meri nioke riu ri andu ni maikaranie na thayu matekumenana mena gitio na mundu uguikara na thayu ni mundu wina handu ha guikara ta haha uguo ona teri in Africa hariirie mundu agure kea abangire family yake hau ati ona ko ni uriumaga haha ri uriumaga haha ugatiga muci waku ugathi kuri urathi ugacoka ni wega ningi ukorwo wina handu wina gataito gaku ni ona kuria muci matiragitengerania muno ta migunda ndiragaika iturago kuuma nyumba onage manyumba no gwitika maraitika kubutha ni undu wa haro itura cia micii mundu ni agure hake mundu ecarie handu hake mwanake urenda muiritu ri atari na mburi ri airetu mahitukagira oro hau tariu ana Kenya na kuria tauni maracuthiria iretu tariu makoretwo makirora na guku thutha buti cia iretu ria cihana ngona mundu anyingirire kunyigira kinyo mwana kindu carie indo kaya muiki were okomwe otware ku okomo twara ko tari kindu urathaka na hoicire njera-ini citu twethe indo mundu nacuthagiriria oro uguo ni wethe indo okorwo wina handu ta haha wina kea wina gataito nigetha akigua mundu wina gataito ri ni eguka na kuria ukiri utari kindu na wewe muiritu handu akwananga mbeca ciaku na wina tubesa gura kea na urihage no ugure no urihage koroho kahora nawe ugure kea ucarika mwana kare ukwenda tondu guku tukiri tuingi na wana kene maregire ringi wa kihikania wewe ngorera kia ndumire na ukucarie mwana kiugo atia auga ati nawe muiritu ucario ni kamwana no nake nikendera munyita mbuni toro onacio marathite no itu oraigite by the way makoretwo magithie wenda kumenya guthii kurima mwanyu akwirore gwathire kuba hinde ya gudagu kumotere no nginya ciana iria cikwitire tigira kanitha itigitigira matire nginya abatha tigira nona majenzi ora umirite no rugari kumera no rugari tondu maramenya rucio ni magakorwo me mabatha na hujia arevere dikahiyo nao arucio mauko me majenzi acio ni magituhunjagia riu ona ukakuga mwathani agoco ni ukamenya uramiugira atia mekuria nako kwaragocerwo ku na uge na gicengiwe ni taumite kuria Jamaica Ja. Ja ai nuliwe. Ja inuliwe. Ai nuliwe. Oza. Oza la ja. Manze. Kugori. Ede oreta mutumia CW manze. Okamona ni kugori. Ate tubagoide wakanda tugoga. Godha Yesu. Risara. Toro ona imundu icio orore ciroka kanitha ikarite hana thutha okoro uri mundu aikara thi yake uyu mathite macenjetie wahota kuona kurorete uguo na tare ciri horo iguru na ni were ciri horo waku mwanake ungeriga kurora mutumia akamurora uguo korio koreciria atia kauga ni u ndimurutite nguo ndigitie haigana uguo ndute ya mwicho wewe bangirio nyuite
Ujaga tojo ndingĩhoera. Ũcio tu wa kũhoerwo. Nĩ njera. Ona maiga matienda kũhikania wĩra wao kũnyonga bandki. Arakĩgamba ta ndiũĩ wathikiria hena gĩthĩi kĩũnũraga rĩrĩ kĩũnũraga ngindũri. Kĩgambaga na marĩa marĩ matere marĩ ma mahiga mathĩ ya mĩtu makorwo kũndũ rũĩ-inĩ waigua butu butu futu ũriga nũ ũrĩ nyũmba ĩno kiumu gĩake ũragi kaĩ mũciĩ ũthiaga atĩa ũraigua atĩa ũraigua atĩa futu nĩ ciĩrĩte nyitĩtwo nĩ ngoma kana kũrathia kwĩna ngoma ĩrathiũrũkani ũngĩmenya nĩ mwanake ũcio aranyongera bandi kĩmũkũyũ agoka kũrekeria kacarani nũgũ ĩnjite ndio mĩkiha gũkũ rĩ nyumĩte kinya ya ngirini tarĩ ya thara umĩte mĩkiha kinya ya ngirini ũraigua futu ai mũndũ nĩ acaria indo ũgũra kĩeya wake no gĩe na gataito ũkĩona wa gwĩkĩra butu wehingagĩre gwaku na kũu tũtikwendagia ũndũ ciaku nyũmba-inĩ cia gũkombora nĩtũgũtoria nĩtũgũtobora rĩu ũmenye thikũ ici matukũ marĩa nĩ wega aciari mamenye ciana iria tũrarera ti ũrĩa ithuĩ twareragwo ithuĩ ti ũrĩa twareragwo by the way rĩu nĩ rũrĩrĩ rũngĩ rona irĩtu anini maragũra makarati ũrigagwo makarati marathura makarati meho o marĩa matungu manyitu wega ũguo tũrigagwo atĩrĩrĩ kena kaĩ ngurubu ĩroka gwake wĩiguage butu ũtukũ rũrĩrĩ rũciaro rũrĩa rũtaratambũra nginya Ngai rũtirĩ na ũhoro rũrũ rũciaro araugire oke monane ũkamwĩra mwathani aragocerwo ha rĩu monaga na makarati manyamũ mahana marigũ marigũ maraihu ma Gĩthumo ũrigagwo mũndũ ũyũ kena mwana ararera wathiĩ kũu akũrengera ũrĩ no butu agwa ndarahutĩka rĩu mũndũ ũcio rĩu ũtirĩ ũndũ ũngĩthiĩ kũmwĩra ũcio ena mbeca ciake nĩ mũndũ empowered ũguo na wanake aingĩ mũno magĩtuĩka lazy no ndawa na njohi nakĩ ĩni anake nĩũramenderi mĩgũnda we na irĩtu gũtirĩ andũ tũtenda twĩna rĩrĩ gũkũ nĩ kĩndũ gĩtagwo smart club investors ũyũ nĩ mũbango ũkorwo ũthondekirwo nĩ Africa atĩ mũndũ ũrĩa wonaga to nginya ũkorwo na ngiri 350 no hingũre account yaku gũkũ gwatĩinĩ Africa ĩtagwo Smart Investors Club ũikagia ngiri 10 ngiri 20 ngiri 30 na nĩ ngiri 350 harĩa cikaiganĩra rĩ ta rĩu angĩkorwo hena mũndũ ũracĩvĩte ta icio tũngĩamũnengera broti gũkũ rĩngĩ mũno rĩu to butu mũndũ nĩ ebange na ũkakuga butu rĩ akorwo gwake tondũ rĩu thĩna ũcio ũrokĩra nyũmba cia gũkombora na wĩka nyũmba karĩa ga 10 by 10 na nĩwaigua nyũmba ĩyo mũriganĩtie wĩra ũrĩa ũrarutwo kuo rĩ ti wĩra wĩna gacĩra kega ona tũmarĩrĩ mwe nĩ wĩiguaga nĩ tũrarehe gathĩna we ũkĩruga gwaku tũmacabaci ũguo ndakĩ wĩiguage ũrĩ no kũringa ũraringa haha ka rũthingo-inĩ ũkoria kakwe mũndũ aigĩrĩra ngũitara bata ti kũgũrĩrwo takũmbĩrĩrwo bata ti kũgũrĩrwo takũmbĩrĩrwo no we wĩciragia nĩkĩ gĩatũmĩte Jesũ ahũre andũ kũrĩa thoko-inĩ hara gũtirĩ kwamenyeka you can imagine ũrĩa thoko ĩyo yahanaga yarĩ agũrũki nagwa nĩ ũthikagĩria nyũmba rĩmwe ũkaiguaga ona megũkũ igũrũ rĩ nĩ ta kwĩna kĩgoco gĩkuo nĩ ũrĩa gĩtanda kĩrũgarũgire ngamenya mũndũ ũyũ korwo no ake gwake ahorere gwake no akĩrute wĩra mũhinyu wega nderutĩre wĩra ũcio no tũrĩthi tũringarige tũmwĩre
ciana gukwa ngani ithakire mundu ona ko no amenya gutire ciana akoni ciana ireko rwi turakigwa ukirugarugwo niguo ndecira njuke ngwire atiriri akoni ni nyu murarugaruga ri munyihie kurugaruga nigetha at least maundu makoro memega koguo ri ugakimwona andu acio mararugaruga ri matinyihie kurugaruga no mundu we gwake ni ukuruta wira muhinyu we gwakuona kana ni gitiini kana ni kuri o hare wenda kurutira wira ri ni ukuru ni na ndeciragia atiriri this is my thinking I might be right or wrong koro Jesu Kristo ni hindi ari guku angina ihinda iritu muno thaici ruciaro rungire ruritu muno no akorwo riri airitu areme nguma tingimureka matingireka Jesu we mwene arute wira ucio arutire guku ari goika auka ndauga nake nini nauga nake ona ta imagine instances tanu tu imagine tara Jesu nginya kure aringagia kure kana ya Galili ri ura cia ndake amatuko bari mangetekirie ikare oguo ikare oguo atia ego ikara oguo atia kuongerera ego ikara oguo atia na ndu ona ndu ria mangarire ndakuria iretu no mamureke Jesu ucio uragweta horo wake umuthi angiuka umuvi ararutwo haria umuigwa gera kugithaka-ire akigarura Jesu akihicoka athuri akanitha monoki kai fatheku kero umuthi ndaroneka eko Rebeka Jesu yabu na kiba kwa Rusia ne Jesu ti kwega ruciaro na rutetigirite Ngai ona hanini in fact reke ngwire andu aya megututeithia riu ni aya mokite in Africa mundu gwitwo Saimo nigetha riri maundu maya mahutha andu magie na iteo mundu agia na handu ri ake hake akarutagira maundu magongona make hau arikia gathi na kuria guthie tondu riu wira uyu uria ukinyire broti-ini ri uria urarutwo ri it is too much we ndunona ahunjia na haha ahunjia makirwo muhunjia mutumia fulani arauga gati arakorire muthuri wake nyumba ona akiuga uhoro ucio wa kanitha uthire aramukora ki makiruta wira nau ni ndagweta uhoro wa icembe nie mutumia arakora pastor arakora mutumia ungi mutumia agakora muthuri wake na ni mutungatiri na mushirika me uriri ahungu tunyumba tu twa 10 by 10 riu ni here ona bata tikugurirwo ta kumbirirwo ajo gakuwa cori thutha marikitie wira Ngai ni atuteithie muno andu matithathauke tauni na andu ni matige ure wikite ni atiri andu matige gukua maundu no ritu ba pressure ni iteo ira cia turaga tere irathithirite andu tare we mungihetukani na mutumia mwina muiritu muhetukanite ugo barabara gicagi-ini muhetukane ku riu maramumunya na wi hau riu ndio anake maramumunyanira kinya stage tau ndoni mwanake ndoni ga video karariho mwanake mekunyitana muiritu ta haria rugiri-ini uguo makamumunyana nginya makagwa neko mumunyana ni ruremene rotigaru yani itio iria ciari kuo ri itituraga leke ngwire haria tukinyite anake na iritu aria mekuo ri kwa kurorwo athuri amaroka Saimo to kurari gutuke muthuri riu no mwanake uyu na ndirona wi mwanake na riu ni hindi urakigia tuindo utigane na uhoro wa airitu ta mutare na to ni njui ni wendete kuhonoka kuhonoka kurio kuhonoka gutigakorwo gwikuo rimu uhonoke no nyitie na wende Jesu uria wa tene uria original tigo uyu wa riu badia tigo uyu wa riu wende Jesu uria wa tene nigetha ugitwenderia migunda utwenderie migunda na ithuĩ athuri aria turikiire tukugurire migunda na atumia na anake na iritu tondu kuri athuri na anake na iritu kuri na matigari mendete Ngai na andu mendete wira makugurire tondu nawe ni wendete Ngai na ni wikindirite amen witheme ahiki mwana wakwa we ni wendete ahiki kamera ya tawatere we ni wendete ahiki tondu mugikuo ni ahoyagira mwanake wake akauga atiriri na wendwo ni ahiki ndugathurwo ni aka wendwo ni aka
ya indo ikwende urenda muthikiriria riu ri ni gukuritwa we ni wendete ona we no tegutinda gigucokeria andu tigenda uhoro ucio riu uhoro ucio ni wa kirika weruta wira ari kotari mwira guku turi ni handu hetagwo Kanyonyo haya Kanyonyo amenya ha Kanyonyo githi tutiamenya tiga ku divert story guku ni mugunda tukire kwendia ke twiharirie tuhingure mugunda na mugunda ugatiriri Kanyonyo ri iraruta wira riu 24/7 Kanyonyo ni na niraigua hena nyonyo thiini wa Kanyonyo kau uragweta shopping center haria ni araigua hena nyonyo Kanyonyo-ini kau uragweta ati ndogecokera nyonyo ha guku ni Kanyonyo hatu handu hetagwo Kanyonyo ndugacokereire netwarigwo nario ndiambira futu Kanyonyo guku turi ni Kanyonyo ni Kanyonyo by the way ni kundu guthaka muno ona tiga uguo iria ngari rona ngari ketoka hari uguo ino town iria hari uguo thutha so nikuo tukire mwirori ni getha tuke guku gucokire Ngai ngatho ni tondu wa maundu maria mangi mothe na tumure ni wega ni tondu wa gukinyia Terrain Africa hau amakinyitie na tuka guku ni tondu wa kuraunchi mugunda uyu officially ni getha mugunda uyu wambiririe mugunda uyu wigire na broti na mugunda ukorwo wi mwega na tukwenda kuri namba ya CEO uyu 0713642221 no giako munyita no hore thibu ya wabici 0794350161 iyo thiko ciothe yo no na by the way Shegeli kabini ya Terrain Africa tutwaranaga site every day kinya Sunday mundu agura akarehwo aca ndwambagiririo guo ta mutaririe mundu abaga ukaigua ni kurendio mugunda tugutwanirira haha ukaigua ugoka ukawona wabona ri ugetia matha title ugathi ugeka search wathi weka search warora iho ri ugacoka kuria gwa Terrain Africa mukandikanira we gukana wakiri waku kana kwa wakiri wa Terrain Africa mukandikanira ugekera deposit wekera deposit ya mugunda ri magika form icio cia consent na kinakio kirihago nginya riria taito yaku ikoima we unengerwo taito nayo marihe mbeca ciao mumano ku kindu kia mbere ni kuona kiri urenderio wambe wone mugunda niguo ndirenderio tondu thogora ni maitho hamwe na kuhutia warikiririo guo ri mutaratara ucio ukorwo kirumirira na no uhure namba uguo ciuiga tukagoro muthenya namba ya CEO ni 0713642221 namba ya ofisi ni 0794 161 kuyo no yone mundu tagwo Daina kana Lispa anake hau anga Daina ri ahana ate kana Lispa hera ngombe itu etagwo Daina Daina ndakugeithia na Lispa so thank you tugacokia ngatho cia manya muno ni tukwenda riku guthie kare mugundi ni getha tukarauchi mugunda ucio ni getha Terrain Africa na metikitie Ngai thiini wa maundu maria mothe meka we believe in that na ni tuga we are always to remain genuine na tuka request mundu wothe ugurite mugunda Terrain Africa ukawe taito ni turikitie maundu macio mothe na maundu mothe ni megutika moko makigacira tuthie imwe kwa imwe tukahingure mugunda wa Terrain Africa. Thank you. Nidakugeithia murori wakwa njoke kwa mukira muthenya umuthi thiini wa tafarira ya mwanya muno ya Terrain Africa Properties Limited tugicokeria Ngai ngatho ni tondu wa kuria turutite and we have good news for you ati riu Ngai ni arikitie gwika maundu ma kwegania ati tuka kuhingura project njeru nije tongo gwa Karanja tuka gukorwo tukioya kirathimo tondu o turia ui maita maingi hinde tuko tukiambiria twenda kwambiria na Ngai nigetha kirathimo kiangi gitone hamwe na ithui nikio tukwenda kwamukira wikundu kuria guothe uratwamukira thiini na nja wa bũrũri wa Kenya nigetha witukanire hamwe na ithui nigetha ukorwo wi hamwe na kirathimo hamwe na ithui twina muhia wa muingi thiini wa muthenya umuthi muhia tugeithie then soke tunyite CEO nigetha tukorwo tukiambiriria mutaratara wa muthenya umuthi. Thank you mwirori turoka imwe kwa imwe kuma guku county-ini ya Machakos county-ini ya Machakos na nimuonete nitukwenda tugithia thabarĩ na kambuni ya Terrain Africa Properties Limited muthenya umuthi ndaigua very excited tondu muthenya wa mwanya nitucerire guku otorĩa ndakoretwo ndimwirite hau thutha-inĩ ati Terrain matingiraga kundu kungi matarikiriirie kuhe taito andu aria marari project-inĩ ĩyo ĩngĩ kĩo mwonire last Saturday nitwe na igongona inene muno rĩa kuheana title deed tukigwatĩra kirathimo kuma kuri andu acio twendeirie na riu twiguku kwambĩrĩria mugunda ũyũ na kirathimo ũguo tukuona muthenya mwega muno makiria. Thank you for joining us etikira gũtwarana na ithuĩ
nginya riria turikorwo tukirikiriria. Thank you twina CEO wa Train Africa haha nake nigetha akorwo agitinyitite uguo sometimes rimwe Ngai ni aroraga rimwe Ngai ndangikuhe mbeca acoke atuike ati riu ni uri anagirira so ora ikorwe CEO ndungikiandira kana ati acege tioka gakia kiugo so Simon you na njira nguhi mbere atunyitite mutungatiri ugeni tu introduce guku niki no twire brotini cia muigana wake no uria murendia nigetha tutegũkorwo tukigia kirathimo tutikwenda gukorwo tugika maundu maingi. Thank you muno. Eroreri aitu haria hothe muri ni ndamugeithia nie murugamiri munene wa kambuni ya Train Africa na njitagwo Simon Mwangi. Twi mwena wa Machakos kundu gwitagwo Matu handu hetagwo Kangode nikuo twina project ino njeru itu turamita Liberty Gardens Matu nitugire tumite uguo ngugi ni ri to Liberty kuga ate ni to Liberty ni kuga ni freedom ni kuohorwo andu ri othe manaririo ni kambuni ingi magoka guku gwitu makagia na kihuruko so twina mugunda uyu mweru tunangitie muigana wa 50 by 100 plot citu ciothe na turaciendia na installment ya maita matatu ore tugayanagia wagura kashi mwiroreri wako twakwenderia 350 wagura na installment ya mieri 3 tugakwenderia 380 wagura na installment ya mieri 6 tugakwenderia 420,000 ni tucokete tukauga atiri deposit itu ri turabatara tu o ngirigana twitagia ngirigana mwiroreri nigetha immediately waigirira project wa book na ithui tukambiriria process ya title immediately so muikare hau turathimirwo mugunda ni mutungatiri na muigue wega mukithia na kambuni ya Train Africa. Maita maingi hira mundu ekorwa kienda kugura broti agura kundu kwina barabara kundu kwina mai kundu kwina proximity yao kwi barabara hi niki kiratumire muthure mugunda uyu na ungigathiriria mugunda uyu na njira ihana atia ungirora mwiroreri mugunda uyu haria twaingira ni mita 500 kuma Kanyonyo Ebroad kinya haria turi ungirora twi behind the town so ni turoraga handu riri ngugi haria tukwenderia mwiroreri witu na hakure na ihenya agura muthi 350 ri no ahote kwendia 400 no ahote yani mugunda ugukura na ihenya niguo turoraga tugacoka tukauga atiriri ni twendaga kurehe client aitu handu already hakurite Okay, thank you. Gwiciria mwirori ni wakoro kimenya no igwa ati broti watu ratwenderia mbeca cigana. Twendia wagura kashi, twendia 350,000. Wagura na installment ya mieri 3 tukendia 380. Wagura na installment ya mieri 6 tukendia 420. Tugacoka tukauga atiriri twina offer iria kambuni ya Train Africa tutariganagirwo. Wagura broti nya kashi tugakwirigira. No menye twina ongoing bonus. Wagura wabuku kiwanja na ithuĩ no gure kashi ni twakwe 10% bonus. Okay, thank you. Tutikwenda gukorwo ni njuri tuko twigutari nigetha ukorwo kiona hihi mugunda ucio uri ukoretwo hana tugagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu oguo ukorwo wi hamwe na ithuĩ na tondu maundu mothe twika ni tondu wa kwamba kuiga Ngai mbere tukwira hingo ciothe araniria no uyu direct hura namba yake ya thimu 0713 64 22 21 ningi no hura namba ya ofisi mithome haria muhia nigetha mwiroria namba ya ofisi nayo namba ya ofisi ni 0794 0794 355 jokera ringi kifungu mugwanja kenda inya ithatu ithano ithano imwe ithathatu imwe. Thank you. Riu tuka guku gwitagwo Liberty. Aikorwo wi hau ni ukoretwo kioho ni maundu maria mahi mothe. Riu tuka thini wa Liberty Gardens na nitukwenda kuria mutungatiri na njira ya gitio kinene muno witikire guturathimira muci uyu na witikire na kuhoera andu aria meku invest nigetha magie na favor thini wa kundu guku na nigetha ona utigithonere tiri uyu na magongona mangi manaruto nigetha utuike productive kuri andu aria angi maria mothe megukorwo me thini wa kundu guku. Waiga ona uyu ni muohore. Okay, ni hega ri thothe tukiri hore. So karibu sana mutungatiri Reverend Kahio nigetha utuhoere mugunda uyu no tuhingurire muci uyu nigetha muci uyu korwo ukiri mwega. Karibu sana. Tiga wale mwena wakwa kero irira thosha ngoro yakwa nisingiahotire tiga wajaragirio kajera gatiri mothe mekikaga niguo nyone wega iguru ria maundu mothe we Ngai wikaga magegania
wĩiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ĩrĩri, wahonirie ngoro yakwa na hũni njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩoya njage, tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya, igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ĩrĩri. Twagũcokeria ngatho Ngai ithe witũ mwene hinya wothe rũcinĩ rũrũ rwega, nĩ tondũ wa gũtũhe kanya ga gũka kaunti ĩno ya Machakos, na nĩgetha tũke tũhingũre project ĩno ya Terrain Africa. Nĩ ũmarehete rũgendo na makagĩa na mĩthingi ya gũgwĩtigĩra, na makagĩa na mĩthingi ya gũkũmatha, na nĩkĩo marakenerera gũtuĩkania kũnene. Na ona rĩu Mwathani nĩ macagũrire atĩ matikwenda kwambĩrĩria project ĩno matarĩ nawe. Nĩkĩo Jehova Ngai wa matu-inĩ twoka handũ haha, na nĩgetha ona andũ arĩa ũkũmatũmĩra marĩ client kana customers makorwo marĩ a mũbango waku. Na rĩu Mwathani tũgĩthiĩ kwambĩrĩria igongona rĩrĩ, nĩ tũkwenda ũthiĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Itũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Itanahingũra project ĩno, nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ njokerie CEO na directors na brother ambassadors a kambuni ĩno ngatho, nĩ tondũ wa kuoya Ngai mbere mĩtũrĩre-inĩ yao. Ũndũ ũmwe ũngenagia na Simon nĩ kwenda maũndũ make mothe makorwo mũthingi-inĩ wa mahoya na kũmatha Ngai. Na nokĩo Ngai arĩkuoyaga agakũ-exempt kana agakweherania na maũru marĩa makoraga andũ angĩ me thĩinĩ wa kambuni ta ĩno. Tondũ rĩrĩa rĩothe Ngai atuĩka the foundation, mwaka ũcio ũngĩ wothe ũkoragwo ũiyũrĩtwo nĩ riri wake. Na rĩmwe rĩrĩa ngwĩtwo nĩgetha hingũre mũgũnda ta ũyũ, kana ona break ground ya nyũmba ĩrakwo, nĩ nyendaga kũrutana tũmaũndũ twĩrĩ. Na ka mbere nĩ atĩ tĩri nĩ ũrĩ matũ na tĩri nĩ ũrĩ kanua. Tũngĩthoma thĩinĩ wa Jeremia 22 and verse 29, Ngai akĩarĩria Jeremia akĩmwĩra athiĩ arĩrie tĩri. Na Jeremia akiuga atĩrĩrĩ in verse 29, "O lad, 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 hear the word of the Lord. Thus says the Lord, write this man down as," gũkarũmĩrĩra maũndũ marĩa mothe maririo tĩri-inĩ ũcio. Na rĩrĩa mwacagũra atĩ nĩ mũkwenda Ngai ambie na inyuĩ thĩinĩ wa kwendia tĩri ũyũ, tĩri ũyũ nĩ wanakorwo wanaũnwo nĩ andũ aingĩ, na wanekĩrwo maũndũ maingĩ, na wanarĩrio maũndũ maingĩ, na tũtingĩ ignore. So we are here to speak
to this soil, like the way Jeremiah spoke. Oh, rad, rad, rad. Other versions talks about, oh, earth, earth, earth. So there is an emphasis, and it is repeated 3 times, meaning there is number 3 in that statement, which means it's a number of fulfillment. When we are speaking to this soil 3 times, we are declaring a fulfillment of your desire. In the mighty name of Jesus. Amen. Todo teri, teri, nio iguaga, teri, teri, nio aragia. Tukuririkana hĩndĩ ya ndatha na kora, thĩ nĩ yatũkire na ĩkĩmameria. Yamameririe tondũ tĩri no ũkũmerie. Na nĩ wega ona to mũgũnda ũyũ, ona project iria ingĩ Ngai akũmũhe tondũ nĩ akũmũtheremia mũno. Kwĩna gĩthima gĩgũtuthũka handũ haha, na nĩ gĩkũmũtwara kũndũ kũingĩ mũno nginya ona mũragie no ithuĩ aya tũkinyĩte handũ haha. Ona mũthikĩrĩria ũgĩkorwo ũgĩtũthikĩrĩria kũrĩa kũngĩ ũguo thĩ nginya ũngĩona property ũtarĩ ũramĩgwatĩra, transfer iria twĩkaga ciĩtagwo land board. Even spiritually there should be a spiritual land board ũrĩa tĩri ũcio own. Maũru marĩa mothe me thĩinĩ wa tĩri ũcio ndũkareke metanio na appeal it. Call a spiritual authority to appeal in spiritual land board. Na nĩgetha to transfer mũgũnda ũcio kuma kwĩ maũru marĩa manekĩrwo kuo. Gĩthoma thĩinĩ wa Genesis chapter 4 nĩ ũkũigua kwĩ ũru wakuirwo nĩ tĩri harĩa Abeli oragĩirwo nĩ Kaini. Na maandĩko makoiga atĩ tĩri ũcio no aragia, meaning the soil have mouth. Na nĩ wega kũmenyaga hakinya kũrĩa ũtũraga tĩri ũcio kwaragĩria atĩa. Ũgokĩra rũcinĩ ũkaria ũndũ ũngĩ godly, na nĩgetha ũkirie ũndũ ũngĩ tĩri ũcio ũngĩkorwo ũkĩaria. Ngerekereria thĩinĩ wa Jakubu ama James chapter 5 ũgĩthiĩ harĩa mwari wa 13 kũgĩa nginya 15 na hau ũguo nĩ ũkũigua akĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio wanyu mũrwaru nĩete ndungata cia Ngai cimũigĩrĩre moko na imũitĩrĩria maguta. Kwoguo kwĩ maguta tũkũhũthĩra na tũkũmahũthĩra tondũ kwĩ maũndũ matatũ twenda kũ-declare. Tĩri nĩ ũrwaraga, o ũguo wĩ matu, o ũguo wĩ kanua nĩ ũrwaraga, tondũ ona pati nene ya mũndũ nĩ tĩri. Na nĩkĩo maũndũ maingĩ wonaga nĩ magũ-connect your body and the soil, tondũ tĩri no ũrware o ũrĩa mwĩrĩ ũcio waku ũrwaraga. No rĩrĩa tũra-apply maguta maya tũrenda gũtangathĩra tĩri ũcio angĩkorwo kwĩna mabonje na mĩrimũ yanarwarwo nĩ tĩri ũcio, we declare healing in the mighty name of Jesus. Kwoguo rĩrĩa ũkuona ndaitĩrĩria maguta, Simon nĩ ũkũpick tĩri nĩ ũkwarĩria, noguo ũkwarĩria nĩguo ngũ-declare prevail in the name of Jesus. Amen. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ maguta maya mekaga, it is set apart. Rĩrĩa rĩothe wona ndungata ya Ngai nĩyoka na maguta gũgũitĩrĩria na gũkũhaka nĩ gũkwamũrania ĩrakwamũrania to set you apart. We are setting apart this project. Ngai nĩ amũrutĩte kũndũ kũnene mũno, no nĩ ngwenda mũriganĩrwo nĩ nginya the past successes and even the past failures, you be set apart for this particular project. Nĩgetha rĩrĩ gũtikagĩe kwĩna maũndũ ngoma aramũririkania amũgucie mũremwo nĩ kũrora marĩa marĩ mbere ya Ngai amũigĩire. Kwoguo through this anointing God will set you apart for a greater nations that you are going to conquer, for a great project that you are going to conquer, for a great places you are going to conquer, for a great anointing that you are going to conquer, for a great client you are going to conquer in the mighty name of Jesus. Na twatangatha gũtirĩ nginya client amũbango ũngĩ o tiga mũbango wa Ngai marĩtanagio na inyuĩ. Na arĩa othe marĩgeria moimĩte nginya from the dark world, tondũ twĩ ihinda iritũ mũno
twithino wa kimera kirito muno ginya ngoma arehanania agatumaga agent ciake nigetha tutigathie kuraihu twatangatha twoiga makageria na matikahota. They will be finding your project surrounded by a hedge of fire. Amen. Fire of the Holy Spirit in the mighty name of Jesus. Odoriogo agatatu wa maguta maya, you will get the continuity, and that's my declaration that I will do. Na riu ngwenda kuoya maguta maya na nigetha otogwo ndatangatha ta mari akirehiriri nigetha ari othe mari ingiraga na ringiriro riri makoro mari a mubango wa Ngai na tiri undu kana mamerie tiri ukamatheremia tiri ukama prosper tiri ugatuma makinye kuria guothe ngigire magakinya na twandikira ringiro-ini riri ni irathime in the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Tukahurira mwathani ruhu ana twahingura project ino in the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. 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 Twakugatha Ngai tondu wa tha ciaku na thakame ya Jesu mukuri witu. Haleluya twakugatha, haleluya, amen. Haleluya twakuhoya turathime riu. Roma tiri riu tondu twoiga ni uri matu na ndehoka ti muhu wa roma ni tiri wa haha ihoya tondu tiri ucio ni uri matu ndi turenda kuwariria na turenda ku appeal aiko kwi mauru tiri wanekirwo twoka mbere ya uthio wa Ngai etikire gutuiguira tha tutikoni mauru ma tiri uyu tutikoni maruo ma tiri uyu tutikoni evil outasi cia tiri uyu no ni tukwenda kuwariria kiria turenda kuona uguo niguo ngwenda wari then after anointing it you throw it. Yes, speak to it. We tiri ni ndakwariria tondu wena matu ati maundu maria mothe turikoragwo tugika tiri ni uri tuheaga favor. Yes. Na thini wa wendia witu aria othe makugura ni magwitikirwo ni tiri. Yes. Metikirwo ni tiri matura-ini, metikirwo ni tiri thini wa county ciothe, ona metikirwo ni tiri kuria mathukumagira. We tiri ni ndakwariria thini wa ritwa ria Ithe ria Mwana na ria Muoyo Mutheru. Amen. Oguo niguo ndatangatha ciugo cio ci prosper and through this anointing you be set apart, you soil, you liberty property, you be set apart, you be healed, and you make whatever was started by this company to propel, to continue to the end of this time. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Now you can throw it after kuichanganya, you throw it. Mwaririkana hĩndĩ ĩrĩa Elisha athire agicera andu aria akorire ri makioneka physically ni monekaga mariega no ni mamuririe atiriri thina umwe wa kundu guku gwitu tiri wakuo ni murwaru agithie akimera ona mai makuo ni maruru athire akimera thii munjethere bakuri na mwikire cumbi riria arikirie kurathima magithie magita and the healing started instantly. So may the healing of this lad start instantly. Amen. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. In the name of God the Father, the Son,
and the Holy Spirit. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na tha ciaku nyingĩ, na twatangatha toguo twĩ thĩinĩ wa bacon ĩno, in all the bacons of this land, it will be a pillar to connect whoever will own this plot to greater heights. Gũtirĩ mũndũ ũkohwo nĩ mũgũnda ũyũ, gũtirĩ mũndũ ũkamerio nĩ mũgũnda ũyũ, gũtirĩ mũndũ ũkarumwo nĩ mũgũnda ũyũ. Arĩa othe maũn nĩ magũtherema, na ndatangatha ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, na rĩa Ngai Mũriũ, na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. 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 Mũtambũrũkie moko manyu mũndũ ũkwenda kwĩgwatĩra that healing, tondũ tĩri ũkĩhiragwo o rĩrĩ tũkũbatara kũhirwo mĩtũrĩre-inĩ itũ, psychologically, spiritually, socially, emotionally. God will heal you. God will heal you. Aĩkorwo gwĩ ciugo cianarekererio itahana Ngai in this company, back to the center. In the name of Jesus. Aĩkorwo kwĩ mĩtĩ ya mbara yanarekererio ya kuhurana na kambuni no ya teri in Africa, ndamĩhũndũra na ndamiunanga igerere njĩra mũgwanja igĩcoka kũrĩa imĩte. In the mighty name of Jesus. Amen. Favor of the Lord will locate you. Favor of the Lord will connect you to the right people. Amen. Favor of the Lord will favor you, will prosper you. Terry, in the name of Jesus, Naneda Muradima, in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. And the work of your hearts, may the Lord prosper it in the name of Jesus. Amen. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. And may the work of your hearts may prosper. Amen. In Jesus' name. Amen. I bless you in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. And may the work of your hearts prosper. Amen. I bless you in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. And may the work of your hearts prosper. Amen. I bless you in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. And may the work of your heart prosper. Amen. Ni maiki. Ni maiki kani manini. Maiki have you. Amen. May the work of your hearts and your life prosper. Amen. In the name of God the Father, the Son, Amen. and the Holy Spirit. Amen. Amen. Maguta maciore. Nishega JM. May you prosper. Amen. In whatever you do. Amen. Naira wa moko maku ri Ngai agũrathime. Amen. Amen. Ngai akũrathime mũtũũrĩre-inĩ waku wothe na wĩra wa moko maku ri Ngai agũrathime. Amen. Twasema Asanti. Baba, twasema Asanti. Baba, twasema Asanti. Ewe Mungu wangu.
twasema asanti. Baba twasema asanti. Baba twasema asanti, ewe Mungu wangu. Pokea Sifa zetu Bwana. Baba pokea Sifa zetu Bwana. Baba pokea Sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu. Pokea Sifa zetu Bwana. Baba pokea Sifa zetu Bwana. Baba pokea Sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu. Mwathani arathime athikĩrĩria aitũ. Nĩguo Ngai. O kũrĩa guothe marĩ Ngai ama prosper. Thank you Lord. Arĩa maritũhĩirwo nĩ maũndũ me thĩinĩ wa ngoro ciao na mĩtũrĩre yao. O ũguo twandĩkĩre healing handũ haha, onao Mwathani amahonie. Amen. Kona ciothe iria ciumaga huho ndacirathima na irekererie ene mĩgũnda ĩno. Moke my own property. So that we may go to another property. Amen. In the name of God the Father, Son and the Holy Spirit. Amen. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũikarie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo kĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru gĩikaranie hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na tũgĩcoka na nginya tene na tene. Amen. Odogo rie Mwathani Jesu ndĩ mũgendi werũ-inĩ ĩ mũhũthũ mwene hinya nyitana guoko gwaku we mũgate wa igũrũ honia ngoro yakwa honia ngoro yakwa gĩthima kĩa maĩ me muoyo therũka thĩinĩ wakwa naguo itu rĩa ũtheri nĩngwenda ũndongorie norĩo rĩngĩ nyonia njĩra rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ. Thank you very much. Ugacokia ngatho cia mwanya muno na riu mugunda ni officially opened na riu nitukwenda na ihenya muno na njira kungiotika aiko ni kwenda ukorwo imwe wale me uko makigwatira broti cia mbere guku tugaga warani na CEO direct we mwenyewe kwetukira 0713 64 22 21 nigetha ukorwo keni hamwe nake nigetha ukorwo kigia broti cia mbere na broti wako ya turakwendia ciringi 350 wari ha cash wari ha na mieri 3 ciringi 380 na wari ha na mieri 3 tukamuriria mbeca cigana 400 wagura broti nya tugakwirigira take advantage of the season nigetha mugunda uyu ukorwo kigwatira na wabigwatira ni tugucokia ngatho cia manya muno na tugacokia ngatho cia manya muno Ngai akwende. See you next time. Thank you.